Na tũtũme nginya mũthamaki aige maithori aingĩ managera nake no nĩ ũndũ wa kiugo wendo kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ wendo tũmaga ngoro yakwa ĩgũthe taya kana korwo kwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmwĩhia na nokĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkarigio ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie wendo ũkarigio ũrĩ wakwa. Maciarĩirwo mũciĩ wa ito kana gwitũ twarĩ athĩni no macio matiakĩgiririe ngoro citũ ciendane tũraga nyũrũragia atĩ njethe wa kĩrathi gĩakwa no wendo wa ma ndũtambũkaga thĩna kana ũtonga kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ noyo tũmaga ngoro yakwa ĩgũthe taya kana korwo kwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmwĩhia na nokĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkarigio ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie wendo ũkarigio ũrĩ wakwa. Wendo wakwa ngĩhĩmbĩria ndainũka niĩ niĩthambaga ingiunĩrwo ritho nĩ ũngĩ njiguaga tarĩ mũigua tiga tiga kũrũĩrĩ ka wendo ũyũ witũ nawe ona ingĩambithio ta Jesũ wa gatatũ no gakinya kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ noyo tũmaga ngoro yakwa ĩgũthe taya kana korwo kwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmwĩhia na nokĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkarigio ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie mwendo ũkarigio ũrĩ wakwa. Areke kĩruondo ndakũhutia maenia mĩokũrĩra ndamenya atĩ tũgĩtigana tweranĩire irĩko cimũrĩo wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thiĩte njĩra kwanyu ngĩnguĩre tũgatũranie cithiĩ nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendi ĩtaragwo na makinya ũthure ngoma na ngoro yothe rũciũ rũngĩ ngore akũingĩrĩire kana gatonyerera aciari aku ũmakona ti wega tũhikanie matũme niĩ ndĩrute muoyo rĩu andũ a mũcene aĩ sweetie marĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie andũ a mũcene sweetie marĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie mahoragia kwene kwao ũkĩhĩaga ĩ marĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie. Mahoragia kwene kwao ũkĩhĩaga ĩ tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie mahoragia kwene kwao ũkĩhĩaga ĩ tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie. Nirio nĩ mĩago mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩra wa ngoro ama ndũkinyaga wĩra wa ngoro ama ndũkinyaga nĩwonire ũkĩmwendwa tondũ rĩu nĩndacoka no nĩngũconoka na ngoiga sori maingĩ no nĩngũconoka na ngoiga sori maingĩ. Ndakũrekeire rĩrĩa watũire gĩthumo. Gũthaitha ndakuonga ona endekera. Gũthaitha ndakuonga ona endekera. Tũtiga kũinainia mũtwe mwendwa, ũgatũme ndĩcirie kwĩita. Tũtiga kũinainia mũtwe mwendwa, ũgatũme ndĩcirie kwĩita. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie, na ingiuga sorry no ũnjoere. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie, na ingiuga sorry no ũnjoere mwendwa. Igua kanono. Kanono gathũkanĩte. Naigua mũrũri. Ĩ nĩ ũkũigua mwanake ũcio. Haiya na nĩ ũraina wega biũ. Thank you, thank you. Atĩ ugire nĩ DM, wĩtagwo BM. B, B for Brian. B for Brian. Na nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo MCJC original. Ĩ ndĩmũĩ mũno. Oh. Mũno. Nĩ Mwanake best ũyũ rĩ, Ĩ. ndĩramuonire akĩina TikTok nĩguo ndĩrarutire namba yake. Ĩ, na ndaigua nĩ araruta wĩra mwega. Arakĩina wega biũ. Wĩinaga kũ? Eh, nyina harĩa ndetwo. Aha. Not specific. O harĩa ndetwo. Aha. Ta rĩu ũmũthĩ ũraina kũ? To kũhe mũndũ ũigua. Kana nĩ event ĩrĩkũ ĩnayo wiki ĩno kamũira ĩthirĩte? Kana hatirĩ? Eh, ndikuga he nayo tondũ booking bado. Booking bado. Na rĩu namba yaku ya thimũ rĩ, Eh. nengereria mwĩrori wa Kameme TV. No kũhe mũndũ wĩna hau na naigua nĩ ũraina wega na no ende gũgwĩtĩra kawĩra handũ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 206478. 0798 20 64 78. Ĩyo nĩyo namba ya bookings. Ĩ, Nĩguo. namba ya bookings. Ũcio wĩtagwo BM. To BM. Na araina wega mũno. Na nĩ ageithio nĩ DJ Ricky Wayne. Na DJ Ricky Wayne anjĩra kũrĩa TikTok rĩ, nĩ amuonaga. Nĩguo. Ĩ. Ah, ndageithĩka mũno. Ĩni. No ona andũ nĩ makũĩ, nĩ makwĩroragĩra. Eh, ho hena ma followers maigana ũna. Eh, oya, Karisia wa mbere. Ĩni, nawe ũgĩthiĩ wĩke ũguo. Nĩ ngwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ngwĩka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. No nginya ngũ follow. Ĩ, na tuko na pesa. Nĩguo ciringi 300,000 kũrĩa gwa paybill ya 13 717113 7171 account nĩ mwandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanjĩka ya ciringi 300,000 13 717113 7171 account nĩ mwandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanjĩka ya ciringi 300,000. Thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio na gwĩkaire ũguo. Wow. Grace wa Naivasha ena violence no ndigũthoma ĩyo. Arauga karibuni sana na agaithĩrio mũini ũcio. Ĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikwa Sun City onake arauga atĩ ngeithĩrie mũini ũcio ekuota bomb Ĩ. no mwĩre anyine rũmwe rwa Tony Young. Ĩ, kũngĩripũka. Sawa sawa. Ntingĩripũka. Ona MC Crash. Arakĩnjĩra rĩu kijana ako sawa. Ĩ, Asalimike sana. nĩguo nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Triple M arauga Kikuyu wako ndani sana. Na DJ Kipawa. Ĩ. Ĩ, ĩyo nĩ team Safari. Team Safari. Ĩ, na Kim ekũrĩa mwena Blue Springs. Etagwo Kim Kim. Eh, ekũrĩa mwena Blue Springs. Nĩguo. Aranjĩra natizama show hapa mtaani Mwĩhoko. Ĩ. Asalimike sana akiwa Mwĩhoko. Ndaingĩrĩte wĩra no thikũ ici harĩa Blue Springs. Na atũria nĩ gũtwĩtĩra ranji. Nĩ gũtwĩtĩra ranji? Ĩni. Ithuĩ tũragia tũngĩtĩirwo. Na kwĩna DJ Nyash Mokorino. Ananiambia salimie Ochali sana na usalimie Kari my crush. We Nyash we maũndũ marĩa ũkoragwo namo we twĩgomana. Cheza sita. Kula mita hinya star 675 hash ucagũre namba iria ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1,000 ũcoke weterere message ya hau hau ya ũkwĩra kana we niwe mũhotani. Cheza sita kula mita star 675 hash ucagũre namba iria ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda ambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1,000 ũcoke weterere message ya hau hau ya ũkwĩra kana we niwe mũhotani. Thaka aha kana niwe mũhotani. Thaka na wĩigĩrĩrĩki nĩ mwĩtũke nĩ BCLB na ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩguo nĩguo. Yes. Ĩ. Na rĩu ngwĩciria tondũ rĩu andũ nĩ marenda mbeca. Mandirikanĩra ame nĩ kũraura thaa ici andũ nĩ marenda bataraitha, nĩ marenda kũrĩha nyũmba, kwanja mũico wa mweri nĩ mũkinyu. Nĩ ũmũthĩ nĩ mweri CK 20K 25 26. 26 na saya na ntwerire mararĩrwo ndimere side hustle. Ĩĩ, matiaga gũkorwo atĩ mbeca ici citũ nocio metereire. Alafu unaona rĩu landlord kama huyo anategea msichana mdogo kama wewe. Imagine. Ngoja landlord wako ako majuu. Wewe unasema nini wewe? Hebu hata tuachane na hiyo story nisikuwe emotional. Eh. Kora kwa paybill ya 13 7171 13 7171 account ni mwandike ndemwa K amount wekera ciringi 99 ũgũtuga na kĩmanjĩka kĩa ciringi 300,000 na bonus ya ciringi 50,000 harĩ ũrĩa ũkonominĩtwo nĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Paybill 13 7171 13 7171 account nĩ mwandĩke ndemwa K amount wikire ciringi 99 magutuge na kimanjika ya ciringi 300,000 na bonus ya ciringi 50,000 harĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩnominĩtwo nĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Thaka maita maingĩ ũingĩhie meke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio. Wĩkaire ũguo. Kuhana gĩthemba kĩu rĩu rĩ katucoke kwĩ BM Nĩguo. Atũtwarithie ũguo kidogo kidogo nĩ gĩthaa no kĩrathonga. Gĩthaa no kĩrathonga. Ĩni. No ndagĩka iria nyingĩ nĩ iria we gũkorwo akĩina. Ĩĩ. Na agĩcoka rwĩmbo-inĩ rĩ, Nĩguo. cokera namba yaku rĩngĩ. O namba yakwa 0798 20 64 78 0720 0798 2064 78. Ĩyo nĩyo namba yaku. Mugire nĩ different. Nũ ũragũtukania? Ingiuga 0798 kĩndũ mũna 0798 nona. Ũyũ mwanake nĩ Oh, no. aragũtukania rĩu. Ta tũkĩine. Uma mothe mwendwa nĩ ndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo ĩwa ndĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria ũnjĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmane tondũ ia warutwo igoti-inĩ maratheca kana nĩ ũndũ waku. Atĩ mwana thiĩ nake ndĩ mũrwaru narĩ korwo nĩegũtwarwo kamĩtĩ ĩndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩitũire ĩgithĩ tondũ oyaga rũtha agũtware thenema cia wendo karĩ oirĩrwo koiga nĩ kĩrũmi nĩndarega ona thenema icio ĩniĩ atuire kĩrimũ kĩa endo andũ ayanyu makinyĩte Meru tondũ ũrĩa mwacemania nake nĩ wa tata noyũ nĩ wa mama. Nĩndarega kũhanda mũkũrwa nĩndarega na ndakua cikĩrumi kwaria nongĩ ĩrĩa tũrĩ nawe nĩndarega gũtukania wendo nĩndarega kũhanda mũkũrwa nĩndarega na ndakua cikĩrumi kwaria nongĩ ĩrĩa tũrĩ. Orerorera Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ, ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili, akili, ũyũ nĩ akili ena thirĩ. Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo, nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili, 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 akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome, tũganikie meciria Enea enyera, e e e enyera, gunea geshika, gu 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 geshika. Na tũcanjamũke.